Yona Mmoja kalikuwa muone ona karo igano. Bwana Yesu atukuzwe. Muriega mwathani arogocwo mwina thayu mwina kirigiriro ni mwendete Ngai ona ni noguo hana aria tuthari twacemania mimi ndiye na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Na ndikwenda kuria mahinda maingi wa rũĩ rwitũ nigetha ũkĩone kĩndũ. Mũndũ ndaheo kĩheo nĩ Ngai athĩne, mũndũ aheo kĩheo gĩkamũteithia. Ona korwo ndigũka gwa Karo no ingĩgũkĩire, tondũ na ndiũĩ mwabangire mũthenya ũmwe na Karo, tondũ number one waru ĩno niĩ nawe tumĩte kũraihu mũno. I think ũyũ nĩ mwaka wakwa wa 19 kuma rĩrĩa ndamenyire waru ĩno, na kono rore poster yake launching yake ya mbere mwana ũyũ nĩ twakũiguagĩra nĩ tondũ Ngai nĩ agwĩkĩte wega. Waru ĩno tũkĩte tũtirithanĩtio ũguo ta rũgendo gaitũ kuma day 44 day Membli tũgathiĩ ũguo na waru ĩno. I remember ona kĩhe mahinda agerete maritũ mũno, nĩ ndirikanaga koma gwakwa gĩtĩ-inĩ, and niĩ nĩ nyonete Ngai agĩgwĩka wega waru ĩno. Ona nĩ nyonete Ngai agĩgũikarĩria metha ciĩriragĩrio nginya nĩ andũ athomu. Na rĩmwe niĩ nĩ njikaraga ũguo waru nĩ tondũ twĩragwo tũkĩrĩ athomu, ngona na kaba kwa gũthoma, tondũ andũ amwe athomu matirĩ makinya harĩa tũkinyĩte, matirĩ macemania na andũ arĩa meriragĩrio gũcemanio nao. Na gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ, he rwĩmbo rwa waru ĩno oĩ nyendete mũno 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 rwananjĩkĩra ngoro yakwa hinya. Nĩtwĩna wake rwĩmbo rwaku ũkai mũigwe rũgano rwake mawĩko make kũrĩ andũ ake, ũyũ wendire mũndũ tarĩ wake akĩmũkwĩra amũtue wake, wambararĩtio igũrũ na thĩ nĩyo kumagio mĩmĩmĩ ciothe igũrũ rake gũtirĩ take na gũtikoneka ũhana tawe. Rwĩmbo rũu rwarĩ my anthem na rũinĩtwo nĩ mũtumia ũyũ wa gĩtĩo ndĩrona haha. Waru nĩ ngwenda gũkwĩra ciugo ici, ithuĩ twanahoya nĩrĩka nginya twanahoya ũhiki. Mũratheka rĩu ndĩraria ũhoro wa karũgano gaitũ na waru ĩno, na Ngai agakũhe. Na niĩ twanahoya nginya na waru ĩno, na ngamwĩra waru ĩno ndũgũthiũrũrũkia mwaka ũtarĩ ngari, na Ngai agĩkũhe. Gũtirĩ kĩndũ Ngai agakũima kĩrĩa wĩriragĩria na ngoro ĩno yaku. Kĩrĩa ũgwĩka mwĩtĩkĩrie athiĩ na speed yake, tondũ ithuĩ nĩ tũrĩ speed ya merirĩria maitũ, nake Ngai nĩ arĩ speed yake ya gwĩka maũndũ. Ngai ũguo agũtwarĩte agũtware o ũguo. And tondũ mũrũĩ waru ĩno wanatindĩkwo, wananyenywo, wanahũthio, kĩrĩa ũngenagia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ngoro ya gũkĩra rũcinĩ. Andũ arĩa me ngoro ya gũkĩra rũcinĩ ona matindĩkĩtwo metagwo the gathungus. Tũtindĩkagwo mũndũ na rũcinĩ no kwaga kumĩra kambĩ, na rũciũ tũkoimĩra kambĩ, ũgatindĩkanio magongona-inĩ na rũciũ ũgathiĩ o rĩngĩ, tondũ andũ arĩa makuaga ngoro na ihenya nao matikinyaga destiny na ihenya. Destiny ĩkinyagwo nĩ andũ arĩa magũaga na magokĩra, either nĩ gũkuruma, either nĩ gũcrawl, bata nĩ ũtonye thĩinĩ wa destiny ĩyo. Na waru ndũreke ngwĩre gũkorwo ũgucĩrĩirie kĩrĩndĩ gĩkĩ, we nĩ ũĩ twanakorwo horo o ĩno. Gwĩ mũndũ ndarĩ MC haha, mũndũ ũcio igongona rĩake rĩaikarĩrwo itĩ igĩrĩ nĩ andũ ao. Ndakwĩra twaroranirie ũguo DJ arĩhĩtie thate nginya saa ingĩ, na mũndũ ũrĩa wokire na mbia nyingĩ ndaheana rũgano rũu kũrĩa gwa Karo, mũndũ ũrĩa wokire na mbia nyingĩ mamuaga mũini ũcio amũrehire ngiri cigana. Andũ a bamĩrĩ yao marĩ 8, o mũndũ okĩna ngiri. Icio nĩ mbia cigana? Ngiri 10 na kĩ? Ndathire MC ngĩmwĩra a bad day in the office. A bad day. Niĩ nderire bamĩrĩ ĩyo ũkahe ngĩmagũrĩra cai tũikarĩte kanyũmba gaka ke wika.
makinywe na mwili wao meke atia tondu riu nginya mami wao bado no etere tigiti kuma emsani hau nĩ harĩa ũiguaga to ngiuma ũre na ndũkanoneke rĩngĩ no gũkorwo tu ũgucĩrĩirie andũ aya ithuĩ tũrĩ ahutia aya no makwĩre wagaga nginya mũcirika ũmwe ũgũcũthagia gũkora ndũrona mũcirika ũmwe kaigua kũrwara na weri aya nĩ andũ ramerire ũkai mũnyitĩrĩre na magoka because there is an anointing upon your life na wĩra wa anointing nĩ kũ attract kũgucĩrĩria andũ aya honor that anointing upon your life nĩ tondũ nĩ wagucĩrĩria andũ makĩrĩte 10 Jesũ kwanja ndaugire aingĩ aya nĩ atatũ harĩa harĩ kana atatũ ndoka ho rĩu haha yũire ho tondũ tũkĩrĩte andũ atatũ. One thing I want to tell you, continue serving God. Either nĩ ũrendwo kana ndũrendwo, continue serving God. Wakerĩ thiĩ na mbere na gũtuthũra ithima icio ciĩkĩrwo thĩinĩ waku. Daudi oigire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wakwa nĩ kũrĩ tũrũĩ tũrĩa tũkenagia itũũra itheru rĩa Ngai na rĩa Jehova. Tũrũĩ tũu nĩ hinya ũrĩa wekĩrirwo thĩinĩ waku nĩ Ngai rĩrĩa waciarirwo. Don't give up, continue. There are some of us who celebrate you ona tũkirĩte. Nĩ tũgũcelebrate-aga. Ũngĩkamenerwo harĩ ũkahaha. Mũthenya ũmwe ndĩkie na hori nĩ ndĩrutaga lesson ĩmwe atĩ ingĩnyararĩrwo haha harĩa ndĩmweterere haha nĩho ndanyararĩrwo no harĩa ndĩmweterere. Ndathire ndĩkanĩra ndĩragia CD ciakwa ndĩhakĩte rangi ũmwe na mũkwanjũ ngĩingĩra nduka na nĩ hĩndĩ ndĩranjirie kũgĩa na ngoro ya kwenda atumia aya erũ atu. Nĩ hĩndĩ ndĩranjirie kũgĩa ngoro ĩyo ya kũmenda tondũ nĩ mũĩ twathiaga tũnegenete nĩgetha mũndũ a-capture attention ya andũ endie kĩ. Niĩ ndaingĩra nduka ndaingĩria iratũ Thĩka na ndiendaga nginya kũgera hau nginya ũmũthĩ. Ndatonyire nduka ĩna mũtumia ndumia ici wonaga tũkũhuti we mondeke mũtumia wana gĩcungwa gĩkĩ kĩa ODM gĩkĩruru wega gĩtonya nduka ũguo ngĩkora mũtumia aikarĩte ũguo ma nĩ nduka iratũ anjĩrire we nĩ negenete na kekwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta comedian aingĩrĩte anegenete ũguo mũgũthe stopper tuiguaga mbei itũ nĩ yathira tondũ anjĩrire yes kaingĩrigwo atĩrĩrĩ akĩnjĩra tagarũrũka ũguo woima ĩno nduka njĩire agũrũki rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩhumbaga nĩ mandoima nja nderora gĩcicio-inĩ gĩa bengi ona niĩ mũgũrũki ũcio nĩ ndĩramuona but it was my only way of making a prayer. Na hĩndĩ ĩyo kwanja ũraigua aranyingata nĩguo mami witũ cancer yehereirie mwĩrĩ na kĩrĩa gĩothe ndonaga nĩkĩo ndatũmaga Naikuru. Nĩ ndanyitire mũkwanjũ wakwa nĩ mũkwanjũ twanyitaga ũũ rĩu hĩndĩ ĩyo ũkĩritũha ngĩũnyita ũkomete ngĩthiĩ kahora ngĩingĩra kamũgũnda kau getagwo Christos ngĩciendia ũrĩa ngĩagũrire ĩmwe aya ndakora magũrire 10 ĩra ũcio mũrigai-inĩ harĩa wanyararĩrwo noho kĩnyararo kĩrĩ harĩa mbere nĩ mweterere mwĩre wĩrute gũthiaga na mbere reke njĩte mũtumia wakwa akũgeithie tondũ nĩ akwendete ona he hĩndĩ arakarire ngĩmatia kũrakara warũinũ no witũ reke ndĩmwĩte oke akũgeithie na gakenaga warũinũ na nĩ mbakaga ũrĩa ũtarĩ wa ũriumia magego nĩ mbarabu tondũ warũinũ matindaga ũũ no gwacemana na warũinũ mũrakari kwanja warũinũ angĩcemana na mũndũ endete no nginya karĩka atĩa arĩweka and that happiness nĩ gũgũtũria matukũ maingĩ. Thank you, my bishop, Atugateri, Reverend, and arĩa megũkũ kwĩna pastors are here and evangelist Mwathani Agũco rĩngĩ na marĩtwa makwa arĩa mũtanjũĩ wĩtagwo Reverend Joy Benson na hudumu pale JCM. Warũinũ nĩ ngwendete mũno na nĩ nyonaga twĩ ngoro cihanaine ona niĩ njĩragwo ndindaga ngĩtheka na gũtheka kũu rĩ nĩ hinya ĩkoragwo ĩ strength yaku ona ũngĩkwo matharau mbere ya andũ. I always see you smiling. May you continue smiling.
na Ngai arothiaga nawe kundu guothe arokuhumbarini wake thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you and I love you. Reverend Mary Lincoln ni mundu mwega muno uria tondu nake tuthiete karugendo kanene muno nake uria korona ria kwira ni ndamutwaraga Kaine ndungidagalala no mundu uri warora ndio akina ndona mundu mutagalale na moko-ini maya wi moko-ini maria mangiri ni na wekuga thi waigua kwita evangelist wite patatu tukabe kwita reverend Nice waigua reverend apostle kile kwenda kuigua kwita tondu onake she is a product of favor uria ni tuhana-ini nginya mageca ma muturire turi amwe na nikio Ngai aratuhuthira thaa ici tondu ithuĩ tũrĩ icinga itharĩtwo nĩ tũgũtungata mũno na koguo Reverend Mary nĩ ndakena mũno kũmũkora mwĩna Beth mũnyitĩrĩire waru ĩno. This is a very good sign of someone that you honor. Nĩ mweka wega, nĩ mwangenia. Niĩ waru ĩno ahetwo gĩtĩo nĩ njiguaga wega mũno. He ndĩrarakarĩte ngaigua ta ngũcamũka ngĩcoka ngiuga reke ndige gũcamũka tondu unaona ndĩracamũkĩra ndaramenya kana ndĩracamũka. Na sisi tunakupenda, tumekuja na watu wa JCM. Watu wa JCM simameni, mwe waru ĩno nĩ okaga gwitũ na waru ĩno ndarĩ atũte andũ acio no na andũ acio nĩ akũhe ngiri ĩmwe na ciringi 500 na ũmenye nĩ kũgayania, ũmenye kũrũria no twaka nake evangelist witũ nake no akũhe 1500 uciamũkĩre na ngatho. Ũyũ etagwo Waithĩra nake Waithĩra nĩ akũhe 2000. Ũyũ etagwo Pastor Frank Muhia nake nĩ akũhe 2000. Ndung'u nake nĩ akũhe 3000 tondũ nĩwe mwĩndũgũ kanamba ke haha gaka kanamba haha. Nake Igwitu nake nĩ akũhe 2000. Beth wa Nene nake nĩ akũhe 1000. Sami Botob nake nĩ akũhe 2000. Gloria TV no mũgambo Gloria nĩ akũhe 2000. Nake ũyũ nĩ akũhe 500. Nake our patron ũyũ umĩte USA etagwo Gĩtonga na nĩ akũhe 5000. Ũyũ etagwo Francis Wakuku na nĩ akũhe 3000 na nĩ arĩ akũhe ngũkũ. Ũyũ etagwo Lucy nake nĩ akũhe 2000. Ũyũ etagwo Wamboi Njihia the beauty product nake nĩ akũhe 1000. Ũyũ etagwo ex pastor wa JCM Warwaka itarakena kuhena nĩngĩwono nake nĩ akũhe 500. Ũyũ etagwo the Masai Height Anita Alex nĩ akwĩrĩte nĩ ũkũhe neto aya wĩna mũthamaki mwerũ ũthamaki nĩ mwega nake nĩ akũhe nĩgana 1000. Ũyũ nĩ our patron etagwo Mofam nĩ akũhe 20,000 na cia Gĩtonga agwĩkĩrĩra 5,000. ũguo nĩ ũgũciona ciĩ hamwe kama kĩrĩa kĩngĩ. Ũyũ nake etagwo wa Mũthũngũ nake nĩ agwĩkĩrĩra 1,000. Rĩu nani na Reverend Joy nĩ warora thimũ-inĩ yaku nĩ twagwĩkĩrĩra 30,000. Wow. Ndĩtihe ũguo nĩ wagĩkena andũ a Ngai mũtikĩrathimwo. Amen. Rĩu ũngĩkĩremwo gũka JCM ũkĩguthũka harĩa hiro rĩu wothe nĩ kũmwe okorwo ũraingĩra kwa sister and brother na gũtikĩrĩ problem. Bishop Ben anawapenda na mzidi kutuombea. Wangeci ndakĩra nĩ gũkua nĩ ũndete ma ndũreka we hey, don't try. Kaya mũrathime inyuothe. Hey guys, gwĩtĩre ũkarebe Joy na mũke mwena ũyũ na maũndũ matiganĩte. Basi arenda mbica
Asante ni Mungu wetu awabariki. Asante. Let us appreciate our bishop. Tupigie makofi mazuri together with the JCM fraternity. Thank you so much for coming to honor and support Wareno. Thank you so much.